Gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo. Theuri, Kĩrĩnyaga marauga gũtirathiĩ wega, ndiĩ kũu Nyĩrĩ, woni wao nĩ ũrĩkũ? Thengio muno, Gathoni. Tũkorwo tũkĩigua woni wa mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ magĩtũra maũndũ ũrĩa makĩhana thutha wa mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ĩgiĩ ungumania. Twakĩiguire president akiuga kũrĩ na hihi atongoria amwe magĩkoragwo kana makoretwo mekuruhanĩtie na ciĩko cia ungumania. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ aikari gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, hihi woni wao nĩ ũrĩkũ na uge wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ĩno ya president ya atĩ kũrĩ na ambunge kana hihi governors magĩkuruhanĩtie ciĩko cia ungumania? Thengio mũno, Theuri wa Mbogo. Hama rĩtwa njĩtagwo Ndĩritũ wa Mwai, mũikari na mũhũri biacara wa gũkũ Nyĩrĩ. Nyambe ngeithie Paul Ndĩritũ, nĩwe mũtongoria witũ wa YKPF Eco Studio. Thengio mũno nĩ kĩũria kĩu, wa Mbogo. Harĩ mĩario ya president rĩ, niĩ ha mawoni makwa ndĩrona thirikari yo nyene ĩhanĩte tarĩ biacara ĩrahũra, tondũ ũngĩkĩrora mũtongoria wa bũrũri akiuga atongoria angĩ, nĩo senators na MPs, nĩo parliament, atĩ kwĩna ungumania, abatiĩ ambe egwete arĩ we ta wa mbere mũndũ ũrĩa mungumania mũno, tondũ ũngĩkĩrora hau gabere nĩ ũkuona akĩrĩ na scandal ĩrĩa ya mũgũnda wa Kenya Pipeline. Ĩyo nĩ scandal ya mbere. Ũcoke ũrore nĩ ara accuse the executive itself, nĩ ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩkoretwo, nĩ yakorirwo ĩkĩnengera ambunge a senate mirioni citanyihĩire mirioni 10 nĩgetha ma impeach our people's deputy president, nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Koguo tũgakĩona president nĩwe ũgĩtongoretie na ungumania. Tũgĩcoke tũrore mwena ũngĩ ya ungumania, tũrore mwena wa ũrigitani, NHIF, onaguo wĩna ũcuke na nĩ kũrerĩkana kwĩna ungumania. Ũndũ wa mũico ngũgweta ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ fertilizer, kũrĩa gwakorirwo gũkĩungumanio bilioni 44 nĩguo. Thengi mũno. Ngongeneria na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ya hoguo. Thutha wa president wakorirwo tũkĩona ambunge amwe arĩa makoragwo mwena wa kana makinyitaga ũrĩa arĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua, kana makimumaga thutha, magĩkiuga atĩ angĩkorwo president arauga mbunge ĩna ungumania, ambunge nĩ kũhakwo mahakirwo. Hihi mĩario ũramĩoya atĩa? Thengiũ mũno. Hama rĩtwa nĩ Lawis Brown Mathenge wa Ng'ombe, nyumĩte itũra rĩa Mũthũa-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa Mũkaro. Na wa mbere reke ngeithie aikari a Kamakwa Mũkaro na ndĩmere 2027 tũgakorwo tũrĩ hamwe. Ngĩũka harĩ ũhoro wa ũmũthĩ kana ndereti ya ũmũthĩ, ũhoro wa ungumania, wa mbere reke njuge ithuĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ no ungumanĩtie gũkĩra ũcio ũngĩ. Na ũrĩa ingĩenda kuga ngĩanjĩrĩria nĩ atĩ in this nation we do not have poor leaders. We do not have a poor country, we have poor leadership that we are having. Na nikio ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twaumĩrire nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki na ũhoro wa transparency na accountability. Tũgĩũka gũkũ nginya matũra maya ma Nyĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Nyĩrĩ county nĩyo ya registry ũhoro wa SHA. Ndĩ Inoro-inĩ nĩ ndaugĩte nĩ tũkwenda gũkorwo na pilot, tũkorwo na pilot ũhoro ũyũ wa SHA ũgĩũka, gũkorwo na pilot counties nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maya magũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ũrona thaa ici aikari a Kamakwa Mũkaro magĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ ya Mount Kenya Hospital marĩnjĩstĩte matirahota kũrigitwo. Last week ndĩratũrĩte kũu ngĩaria na andũ a SHA nĩgetha aikari a Kamakwa Mũkaro magĩthiĩ kũrĩa Mount Kenya Hospital makorwo makĩrigitwo. Ũmũthĩ Inoro rũcinĩ nĩ ngũthikagĩrĩria Irũngũ wa Kang'ata na maũndũ marĩa ekĩte. No nyende kwĩra magovernors arĩa marĩ ho na atongoria othe, ũtongoria ũcio nĩguo tũrenda, tondũ nĩ ũrona o nĩ marathikanĩrĩria, governor akaria nginya na MP, governor akaheana mũgũnda wa thirikari nake MP agathiĩ agaka EPZ. Na ũguo ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa tũrenda. Na ngĩrĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ augire rĩrĩa ndĩa nyeki ikamenya hinya wacio, ũingĩ wacio nĩguo hinya wacio, ndĩa nyama nĩ igakorwo ĩ hatĩka-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu, ndĩa nyeki nĩ ciĩbangĩte, na 2027 ithuĩ tugĩte ithuĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa one term na tũcoke tũkĩhe atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Thengio mũno. Ũcio nĩ mũrũgamo waku, mũndũ ũgwĩtwo Levis. Ta mũthomi wa maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ, hihi ũtongoria mũũru na maũndũ megiĩ ungumania nĩ maroneka ta maragucia bũrũri na thutha? Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Monica wa Ng'ombe. Na nyumĩte Dedan Kimathi kũrĩa Tetu, kwa Wangari Maathai. Na ũhoro ũcio wa ungumania, reke njuge ũkoretwo ũrĩ ĩrĩ a culture tũkoretwo twĩ nayo twĩ ta a country, na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ raithi mũno mũndũ rĩngĩ ũrĩ nja wa thirikari gũpinga mũno, no rĩngĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro wa ungumania no nginya ũkorwo, nĩgetha tũũnine, no nginya sisi wenyewe, ithuĩ twĩ ta citizenry, ona ithuĩ tondũ rĩrĩa niĩ nĩ ngoretwo ndĩ obici-inĩ cia thirikari, na nĩ ũgũkora nginya mũndũ okaga akũnengerete, agĩkũgeithia okaga akũnengerete kĩndũ nĩgetha agĩe na that service. Koguo na ithuĩ twĩ ta citizen nĩ tũ encourageaga. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ culture tũkoragwo tũ introduceirwo, no nginya the leaders enyewe. Nĩ nyonaga ta rĩrĩa Mutahi aingĩrire, nĩ introduced a different kind of work culture. Koguo ona the leaders enyewe nĩ magire rĩrĩa ũraingĩra harĩa wĩ thirikari-inĩ, ũkamenya even as a politician nĩ ũkoragwo ũkĩ-influence work culture ya aruti a thirikari, tondũ andũ aya marutaga wĩra thirikari nĩo makoragwo makĩrutĩra mwananchi directly wĩra, na koguo mwananchi we mwenyewe nĩ akwendwo atigane na ũhoro wa ungumania, nĩgetha ĩkorwo culture ĩyo ĩthire, yeah. Na hihi nĩũrona ciĩko cia ungumania ta iracokia bũrũri na thutha? Ĩ, no nginya ciĩko cia ungumania nĩ ciratũcokia thutha handũ haraihu, nĩ tondũ mwananchi nĩ ararĩha taxes o wega, no mbeca icio ciathiĩ kũrĩa mbere itirakĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo no nginya tũgakorwo tũgĩcoka thutha. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ tũroya ithenya rĩu. Nĩmonire harĩa 2024 rĩa gwagĩthiĩ na mbere, nĩgetha andũ mokĩrie meciria, ũkamenya wĩna responsibility wĩ ta mũndũ kĩũmbe kũ make sure atĩ harĩa ũrĩ, harĩa hena ungumania, ona nĩ ũreka atĩa, nĩ ũreheria ungumania ũcio, nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ.